Disemba ya tariki 18 mweri wa gatumu otore gikuya akana gikuya kurirwa kiwita mwaka wa 2023 gadoshie mwanyana ni muhoko wako ate no watidia thayo kigiathe kia guhane gutu niguo ndakirirwo kuna ate kiumia turi gako kana njire gawikarira giti giki meda kurira tuguna gege tukinyaniria muthenya wo muthe no gucoka haha na tukoro tukereria mundu nete na makiriguru rigi uria bururi wa Kenya uragithie na mbere na kwirioga muhoko wakwa kimegia kunikira gutwarithiria uwega runani ni ndagioka na ndaikarira giti giki tukoro tukirunga igire mutaburu koira ukinyana na njira ya muhoko imwe ni live transmission turamemerekia kumago kumoshi munene wa Kenya na irofu mwena wa Amboseli Gardens nego kiwate no korokania na ibyo kure mana wa Facebook ni @muthingi TV kure mana wa YouTube ni @muthingi TV gada kana gaja shode ne tuhereire na rukona atere na guo kana nayo tafarira itu ya muthenya mu muthe ni tukuru tukimihura shafi rikio andu atinere uri turi akwa tafarira rikiririe raini yowekaine ta kurunga igiri haya muthenya wa ira President William Samoei Ruto ni arakorirwo kereria bururi wa Kenya na kurera koiro akianĩria na nyumba itiganete cia mohoro kana arakorirwo kereria bururi kugerera nyumba itiganete cia mohoro ari hamwe na uko gwitu nitwakurehire ndumiriri ya president na njira ya imwe kwa imwe maya mokite riri riu arakungwira moko mwe na meri eiganona kumahindiria akorirwo kea matamu ma wathani ukire uguonera kuri ugitariria mundu matiganite na ni mutuko tukeraniria muthenya w'umuthi dikire wike studio gire na muthuri T Bishop Dr. David Githii muthuri tuko tuhetegete muno na nitutikaga muno hindi tukiunanira njungwa nake kuna ati gikuni akigire ati hari athuri hatitagwo mai na kogwa nie no gwikara gikigushia ugiuri akiri naguo na ninge tuko tukereria mundu matiganite maria president arakorirwo akiaria muthenya wa ira kuri muno Facebook ni @muthingi TV tutigere ndumiriri yaku gwiku Kariuki wadu atineri oletwa yako na riu netwambereria tafarira ya kurunga igire karibu sana Bishop. Amen. Horo wako ndio dikire tataino kuga amen dikuko kata de yot tumo toge amen mimi kwa korote kuma kwega yes na ngai no mwega niguo ndikire ya ndiraigwa andu makiuga muno ni ati mwaka ni watengera mwaka uyu wa 2023 ati mwaka no nathi kutiramenye kore irathi kimwe kutiramenye kore kirathi mwaka ni wathira mwaka wa 2023 ni wathira na no dikushika no na mwaka ni watengera no ari undu ndiciragia ndaigwa mundu akiuga mwaka ni uratengera tuonaga miaka ni iratengera no tutihotaga kuona ugo no gutho tutengerete turorete kaburi ko mwaka nigo kigate mwaka uri ratengera no turaga mwaka no tutiraga atiriri dikirera tigithire tigwa kuhunjia no wega no wega kuhunjia tugithie stage utari na tigiti riu ri na tigiti ni na taru ini fatia ndo no maragithie taru ni ndakorwo ndahurirwo thimu yes mundu itu kuria undire oh yes etagwo muhya wa matiro na nderona arahurukire muhya wa matiro kuria mwena wa undire pole sana kuri family riu nona riu na no gukimahe pole riu koguo ucio ri yes ararona na mibango arera bangite mwaka mweru nona ndanakirwara yes riu ri na niko twiragwo atiriri tugeka tukoiga ati ngai no titirika kuga ngai enda Wewe ngo kiuga ati matuko no maragitengera yes na ninge tutanagithimo ndikariganirwo ndike wish andu Merry Christmas yes tundu ha tutiragicoka na ruwa asa in fact no ni ucio ya gutiria mwaka ni ya gutiria koguo ri twata kwaria tuthi uguo mundu akiriganirwo no ni kaundu kamwe gakaria maria nyandikite hadi okay agithe ni ukwandikite akirega koguo ni ndakigeithia andu sikere ndakugeithia yes na ndagikuishi Merry Christmas tukana tugukiaria na kiwa ni thengio ni undu ngai urathikiriria we tundu wi muoyo koguo no ngai tungigicokeria ngai ni gutuiga muoyo kuma January kinya hau tukinyete ni ngai ni uraigua na he ngari raguire ninge roraga andu aingi muno na hamwe na wa ikamba so ithe no gucokeria ngai ngatho mwaka ucio Bishop ungiurora generally tugiuga ni mwaka ukoretwo hana atia in terms of politics in terms of 1 year in President Ruto's administration generally ni mwako hana atia kuringana nawe mwaka uyu ri andiraiki ni athaia ri yes no ndiwitire mwaka wa confusion
maundu magekeka no we ha uracoka igwo ndungu gutiri undu uroka wi straight yes plus to mwaka uyu urakire ninge na corona tutiakihumbura tunua tuhumbura tunua na in fact kuna andu matongire muno hindi ona matingendire corona nayo thire yes riu ri twagiuka uguo riu ningi ri turathii tukiona maguta ni mongererwo kundu twakinya andu mongererwo no matatu makongerera mundu wa gutwara mutu kuria arauruta agitwara nake akongerera transport riu urakorwo wi mwaka wina maundu mathiite makirituhaga yes ndigoke tirera ndirakinyita mbaru no nigaga ndigiri neno ni nogu ndigiri neno yes no ndikiugire ati ungi na kiugo kimwe ni ati ni mwaka tutari twakorwo na constitution teno ona tari ugorega president araragia ni nenda gutikiriria muno no riu ri thitima ri tutire twakorwo tuhano tutire twakorwo Kenya thitima ihano ati nduri sure yes unfortunately ni njui ni kuria andu ingi muno indo cia ithukite turia thitima yoka no gucina yes kuria ingi muno irio igathuka refrigerator maundu maria mangi kuria gwitu na tukorwo na thina wa mai tugutire thitima ya kuhura mai to mai mahuragwo niki yes ni thitima yes riu ri nikio ndirakenda kuga atiriri ni mwaka ukoretwo utaramenyeka head or tail na ni mwaka tu expectaga tukiambiriria hasila ni mwaka wao ni hindi tukwambiria kwikira indo muhuko yes na tugikena muno yes ni undu hasila riu ri ni ithuĩ twahinyĩrĩria miaka mingi riu twacoka riu kindu ya confuse uria expect ri tiguo roka uria expect ri tiguo roka riu otherwise no ngure ni mwaka ukoretwo na confusion nyingi out of the confusion netobie tutanaingira direct ni ya president ni guko gikwira mamwe ma maundu maria araugire muthenya wa ira nitura ni atiriri Akenya ni makugirio wara Akenya ni makugirio wara na niki gitumaga uri hau hindi ya githurano Akenya mahane ta na githungu muthungu agitie gutuka kindu brainwashed yes niki gitumaga ati ni ndi haha ni ndarugama no ni ndiramenya andu no ndi marutire wira no ni undu wa kiama kana ni undu wa ritwa ria kuria njitagwo tingiona giti yes ina hawa gukugerio wa bereli tari ni ndathie kuria St Paul's guthoma ndathomire theology yes ndathie kuria guthoma America ri ndathomire theology anything ndiraka ri yes onogo ni history ndireka ri ndirathie ngacokio mwena wa theology yes ni kwoguo ri tugathira atiriri nikio kambiwa ngigande according to uria ndaiguire na ni buku ndirakuti kuria ndakirutirwo riu na andu a politician nao makirio ya marutagwo either kurutwo macukuru kana kurutwo ni aria angi no undu mwe moigaga atiriri ni atiriri andu ahunu ndungimatha andu ahunu mundu ahuna kana muhutu mundu muhunu ndungimwatha mundu ndungimwatha yes to mundu ucio ri riria gugakinya hindi ya campaign ri atangikiumira akina ndo ciake na nera na kahuna no riu ri gukwenda umuige muthini nigetha riria gwakinya hindi ria ri yes riu waimira ri andu makana ndi kana uri wana tucu tu gitaraini tucu ni tucu kana tujoni ona tu gitaraini yes riria nyina athie ri tuikaraga tuhoreire no riria nyina ariuka no ngaturia bororoka twabororoka na tuno tukagega nigetha turekerio kikiria nyina yare niha niguo hendagwo hindi ria hakinya ri andu mahane ta tucui tu yes nigetha riu ri moke mathamitie tunua twao magana meri gana yunorai riu ri na gatagati-ini kau ri yes makirwo maundu no ngwegaga itagwo political science yes na riu athi guthoma ni mugisha political science ri ndurutagwo na mbere ndurutagwo kwaria ma urutagwo how to create propaganda uria ngithondeka ki propaganda yes kana gi slogan wona woka na kio ri andu ni mengu gikahana riu andu nikio gikunyita ki nikio gikunyita andu yes koguo riria uta flexible to kana na bottom up
na twero riu bottom up riu ni kugarura riu ngi murari thi ninyi muguthige iguru ninyi muguthige iguru riu mundu aritwo guori na mundu ucio takoragwo agikuhe ihinda ria gwiciria okaga na scenario na maikaraga thi magacora riu ukira ugucora riu magacora magathondeka atiriri kuria kwanyu gikambura-ri ni kuikaine kada 5 6 10 ciaragia muno na itira kuu mutai-ini ciaragia muno riu magacoka thogoto mena mundu wangige mena andu gikuyu mena andu kuria kungi uguo riu andu acio ri magakeheo tari mucara riu no kugutuka ni makiugaga uria na makiendagia case rogani na case na propaganda icio makiendagia riu wona waima gikuyu ri ugikinya wangigiro akora uria gukuragwo gikuyu ri no gukuragwo wangi mundu ti ungi mundu ti ungi ona kuria ona karori naguo maroiga ona ruiru naguo maroiga no andu acio mahetwo nigetha mekire ki na maragie muno ona ni mundu ni akuingira matatu na ndio kundu andwira ni mwende wira mucho wira-ini aigara matatu-ini agagithia akiugaga na mutikamake mistake this time mutimake tondu mundu ni ng'ania no cio riu mwenda bururi ukire ri riu ni ucio na ringi ni uri ucio na haria mbere akaka kayo akigora toi ukoninde gote mundu ni ucio andu acio othe matatu iyo ri ni matu confused very true matu confused haya riu koguo ri ni karata ni karata mothaga karata riu ri nake mundu ri ndakoragwo tayari ndakoragwo igiciri na riu ni mekirwo uhuteri tayo andu turagia na mundu ungi akanjira atiriri ariga atiriri wathire akioya 500 oya 500 ri ageria kwaga kwenda kuvutira mundu utu ni amenya ndehituka ri kwi spirit kiramugucia kwi spirit iramugucia tondu wa mbere umenye na mbeca ici mwe nikoragwo ciikitwo kaundu nikoragwo ciari irio na thoko kundu ikaririo wona wanyita wanaga riu akiri ciaku ni cia confusion ya ndari no watu confused na ndoro ndungu ureci na ndoro ungi ureci riu ona thina urokiri munene ni mundu wagirwo ni gukorwo ati niwe wina meciria areciria tondu ni ahoyaga tondu ni ahunjagia riu mundu ucio ri na niwe ngiga andu njira ri okire akinyitwo muhunjia aya ati bishop tugire speech ni ya muthenya wa ira hari nundu mu president araugire araririe arauga ati gukinyeria riu bururi ni rugamite in terms of economy ya bururi wa Kenya ni rugamite na kiari uguo ri kama uthuga no ria niwe urugamirire CBK kana governor wa CBK kuria Central Bank of Kenya nerega kurugama mbere ya kamite ya mwanya guciria ni abunge kana ya senate kiuga ati bururi ndui na mbia munini wa president tirimo kana mere akutitwo kiuga ati haria bururi uri nduri mwega a minister matogeretio hamwe ni Moses Kuria different ministers ni marugamite makauga ati ni ati utire bia na tikwega uyu president aruga mauga kana ikaro-ini na thikia mohoro era a Kenya ati maundu ni mega tugwitikia ni thirikari kana ni thirikari irakiaria against itself tugwitikia uri Bible go atiriri tundikia gukuti Bible tondu nikio njukirira kana nikio muri mamenyaga na matunda you know them by their fruits riu ngirora fruits iria ikoretwo na atongoria yari ni fruits cia maheni tondu gutiri undu maroiga ugakorwo ni mugima twirwo twithagathaga na mbeca cia thondekwo ciarutwo mabilioni ni tondu wa El Nino amwe magirwo gukorwo magisupport oro ucio na nio macainire mbeca icio nigetha ciumeri akarwa akauma ngai ni mwega nitumucokeria ngano El Nino gutiri Unaona? Andu amatirological moigite kwa El Nino na ke mundu ngi ni aruga moiga atiriri according to my power na position ya heto muhete inyu andu a Kenya na
menyete gutireke gutirero nino ni mundu ucio ahitia niki mundu ucio ahitia tondu ena nabii anabii tondu haria tungatire anyitirira betagwo nabii ni athiruketwo na ingirire kanitha-ini na agituika ni anyita kanitha riu ko nikuo ena nabii ya makasi ya maheni no kama kamura mahaya maturu gakohoya haria stadium ri gayugire niguo gucoka mbura na ti mbura kunina ki ni mbura gukorwo njega na gutigana riu nake ri tondu riu uguo niguo akinyita ri agathi akanire riu ri kiondu akwira athi andu magatuika mo confused wa mbere riu no kinya tuone atiriri kana ni gatiriki karakiriho nigetha mbeca ici mabilioni moime tondu ni magituikire andu a corruption na gutikire mundu Kenya utoi horo wa corruption kana ni njira gatucira macarito ni mwe gucora muno nigetha mbeca cia besiume uicokeri ni kiume ikoragwo igani ona itanoka itanoime ko wewe ni guthii na bilioni wewe guthii na ona he mundu ndaiguire akiuga uhoro wa mundu mwe CS roigaga uhoro wa mundu mwe na tioro kwa gukiitwo tondu urakiri ni gukiuga roigaga ati kwi mbeca nyingi muno ihanitwo kuma China ikaheo mundu na mundu ucio ri aigite mbeca icio nja kuria Dubai na mundu ucio kuiga atiriri ona ngirio account no heane account ciaku na bank na account riu ngikirona ri ndio gukora ni maundu moru tondu riu na ndikukenda kuga nima no ndoigora ri mundu aroigire na ni arakutaga eno rume mwingi muno ma billions and billions and billions na riu ri andu ane maratwa ati corruption itureka atia ati corruption iturahura riu kona atiriri kanu kamwe karuga ni turekona kanu kamwe karuga ni turekona bado karuga muno riu centro ningo kai kukikirwo umuthi na thutha wa kiumia kimwe na ndikani giathirite ungiaroka oige ati bururi wina ki wina thina ukariga atiriri economy yagira na kiumia kimwe kanu kamwe karuga ona kai karuga no ni thirikari na ndona tunu ona kanu kamwe no karaiwa maundu confused oyo igari ndacoka ningi aero uguo roigire uthie uge tigwo roigite bicio hindire ya kurukirutirwo kuri muingi na makiria kuria Kenya aria mathuranie na muhuko munene na tigo kiura turahura thirikari no niguo kuri aria turega maundu maria andu maiguite aria mathuranie aria mathuranie na njira nene aria mukirire tene hindi ria makorwo makigwa maundu ta macio niho kiuria kiria ngorithie andu ni maikaraga thi magecokia mundu akauga he handu twahitirie haha nima uguo uguaga he handu aya handu andu ahitaji he handu mwaro wagwiriire he handu mwaro wagwiriire mwaro ni niki ndio kanda kwi hindu ingi ni thana macionanagio ciakoragwo na nyamu iraruru riu ngithie mukuoyo uhitane ngirira nini iyo ri riu thana mani arugama ngo mwaro ni wago riu ha mwaro ni muguru andu ni ugwite na riu ni thina atukire na guo ri ni tondu uria tugire andu matigiana hinda ria gwiciria tondu andu aya maplanaga hindi iyo magoka ni mara tariu no wona guthire uguo igithe tutirakinyite guyoka guthurana uraigua ati mutu ni watuika igana good na hindi iyo igana bia igari ya na hena andu mugono matiobonire ucio igana rimwe actually no andu ni mambira kuga mutu ni wagwire ni igana rimwe ni meciria manduri kogwe ya ni meciria maka uguo niguo maplanagira ni mukapuranirwo kiundu na gikanirirwo mukaiga niki mutu ni wekate no wagwire mutu ni wago riu turagwithirio magutanga ciringi 5 ri mundu wa matatu ni kugwithia ati tondu maguta ni maragwire ciringi 5 na kiu nikio kiuria tondu kurerikana global maguta ni magwite no uguo Kenya matiri mara niguo kurerwo niguo ona tiga global andu ndirakiwa kunywa maguta Tanzania na Uganda riu ti horo wana global riu ukaliwa tiri huko gwitu ri niki githiaga na mbere tondu kuthi kugura maguta Tanzania kana Uganda ri kana Uganda maguta maimagera ithi gukira na marutaga mageraga guku ri kogo ni magiro gwenderio gukono tondu already transport ya ni expensive no raigwa makia kula mena ithi gukira ki gukira guku gwi no riu ri ni andu itu matikaraga thi mageciria na metikagia hari andu aya anene mameraga
ndakwira namba wanu nĩ mathondeka yũndũ iria mekumera na andũ aya anene rĩ na nĩ arĩa makĩrĩ indo rĩ he kaũndũ moigaga atĩrĩrĩ bũrũri ndũngĩathwo nĩ mũthĩni ndĩraigua ũguo we moigaga bũrũri ndũngĩathwo nĩ mũndũ na ũrĩa waingĩrire twĩrĩtwo nderagwo atĩ ndũngĩathwo nĩ mũthĩni moigaga bũrũri ndũngĩathwo nĩ mũndũ ũtarĩ mũgima ũtarĩ na ũgima ĩni wa mũhuko na andũ magĩtĩkia ũguo tondũ definitely mũndũ ũcio nĩ ũndũ akĩrĩ mũgima na mbeca ndigũ gũka amũikĩrie mbeca icio nĩ ũndũ wa kũgima na andũ magĩtĩkia atĩrĩrĩ atĩ bũrũri no wathirwo nĩ mũndũ no rĩu ũngĩrora rĩ it is opposite to mũndũ ũyũ ona he rwĩmbo rũrĩtwo rũinĩtwo ngwĩcia nĩ mũndũ wa kũrĩa gwĩtagwo Gĩthũngũrĩga nyota maita no nyota ona watonga onyota koguo rĩ mũndũ ũyũ arenda gũthiĩ kuongerera na nĩ agĩire na spirit you know is a nota nĩ kĩgongona gĩkoragwo rĩu kĩingĩrĩte andũ kĩu nĩ kĩgongona na kĩgongona kĩu no mwakĩrute wĩra wake rĩu ũkorwo na andũ rĩ matirahota kũ reason matirahota gwĩka atĩa rĩu rĩ ũrĩa merwo mageka atĩa noguo marathiĩ na ndũgenda wakuga atĩrĩrĩ ũhoro ũcio wa kuga tũtingĩathwo nĩ mũndũ ũtarĩ mũgima rĩ rĩu ndingĩkorwo ndirĩ mũgima tondũ kĩroho-inĩ Ngai nĩ andeithĩtie na ndĩna nyũmba ĩrĩa njikara ndikĩraraga nja na ndĩna gakari ndwaraga no hĩndĩ ndarũgamĩte rĩ arĩa ndakora namwe nĩ andũ a kanitha amwe na arĩa angĩ na nĩ tũgũka hau nĩ ũgũka hau nĩho tũthiĩte thiĩ mbere nĩ ũrathiĩ ũkerwo atĩrĩrĩ we mũndũ tũtige gũthura na nĩ tũĩ we no ũrute wĩra mwega no tũtingĩgũthura tondũ ithuĩ ndũrĩ mbeca ũratũhe na twendaga mũndũ ũratũhe namba 2 ndũngĩaria maheni na twendaga arĩa maragia mũndũ ũraria maheni nĩwe twendaga rĩu rĩ nĩ watuĩka disqualified tondũ ndũrĩ na mbeca icio cia gũgĩta ningĩ oniona harĩa nyonaga hena thĩna nĩ rĩrĩ tarĩu no tuge for example nĩ tũkinyĩte kanitha tuge kanitha rĩ nĩ ũkuga Ruto ndarĩ ũndũ wareka kana arĩa angĩ matirĩ makaiga Ruto tũthiĩte wega no mũndũ ũrĩa nĩ kũmũrĩmi in fact wendi tũbũrĩmaga andũ nĩkĩ ingĩkũnengera mbeca rĩ kwĩre rĩu ndwara handũ hana rĩ na ngari ĩyo nĩ yaku rĩ ũnjĩre ingĩra tondũ ndaruta mbeca tondũ ndakũnengera kĩndũ kĩu ndakũnengera rĩ rĩu ndũngĩcoka kwĩruta tondũ rĩndĩ already nĩ woire na twagĩa na agreement ĩtagwo covenant nĩ twagĩa na covenant atĩ ũhe kura na niĩ ngũnengere gĩkĩ na tondũ niĩ nĩ ndahingia wakwa nĩ ndakũnengera rĩ na we wanengera kura tondũ nĩ twĩranire rĩ ũracoka ũnjũrie kĩ mũndũ nĩ akũria atĩrĩrĩ ũranjũria mbere nĩ ndathondekire na githĩ tiarĩka githĩ ndũ ciakwa ndarĩire na niĩ ndũkĩreke rĩu njarie icio ndakũnengerire nyambe njokie tiguo ndakiuga icio ndakũnengerire rĩ ndanengerarire nyambe njokie njoke njarie cia hĩndĩ ĩngĩ tondũ no kanjĩtia ĩna ngĩgũre kĩnyũmba njake kĩnyũmba kaingĩ kiuma oro ũguo ta mũthiko ũcio we gĩtũra nĩ tũrĩ bishop itanya rĩaku rĩa kũrũgama president tondũ ngwĩciria mwĩrori-inĩ wega amenye gĩthurano kĩhĩtũku tiga nĩ harĩa maũndũ gwaithire na andũ amwe makĩhingĩrĩrio nĩ wa shortlistĩtwo among the presidential candidates vision imwe yaku ĩrĩa warĩ nayo nĩ wĩrĩga gũtwĩra haha yarĩ gũtigĩrĩra atĩ no hũrana na kĩndũ gĩtagwo corruption harĩa ũikarĩte rĩ mwaka ũmwe ũyũ wa president Ruto na kũinũka kana mwaka ũmwe na mĩeri igana ona tũmĩte mĩeri 5 ũguo harĩ na maũndũ marĩa wonaga ũkona atĩ haha nĩ kire wega no haha nĩ ahĩtĩtie kĩũria kĩa mbere percentage nene mũno rĩ kũringana nawe korwo nĩ woire gĩturwa kĩu rĩ nĩkĩ wonaga kĩngĩacenjirie na gĩcenjie mĩtũrĩre ya Kenya kaimana other than corruption mbere nĩ kwaria ma kwaga kũpayũka ũkiuga ũndũ rĩ ũgakorwo nĩ wĩkĩte consultation njega ũgakorwo ũndũ ũcio nĩ wĩigĩte mahoya-inĩ tondũ ũndũ ũmwe ingĩekire na ingĩeka rĩ
do no githiro na next time very true. Yes, I call bide ni anga bide jo Donald Trump na bide bide na ndiko ni mundu very age na kunene muno no Americans matiroraga age na matiroraga ki maroraga kiria vision ira winayo na nimego turakinyama yaku ura waragia yes uko gweri handu ha no muhaka uri ingekire number 1 ni kuri andu metagwo intercessors yes tondu ngithie bara ukarwe na mwiri ndungihotana good tugora second chronicles yo mundu etagwo Jehoshaphat yes na ni athirukirio ni andu ingi mathia kumuhura etire bururu wothe akiwira fast na mahoe yes na mahoe na makinya handu ngai agituma mundu akimura atiriri thie mwire ni ndate over yes ni bara ni yako na kege coka agithura andu magithie matongoretie battalion makeinaga makiuga ngai gutire ngai ungi makeinaga magacoka gukinya kuri ari andu ni athi andu ni ameuragite tarwa Nineve ni muthamaki nake wa interview akinyita ki kubo ri ono ngora antumetagwo Hezekiah Daudi Josiah riu ngora thamaki ucio ri othe mathanaga ruhiu na miena iri turuhiu ni mo miena iri na ciugo ciugirwo nginya ni former president Uhuru Kenyatta okay agikiuga ati ruhiu ni rwa miena iri na rungineo guoko kuria rutagireire maundu ni meri ruhiu no rukurangire kana na ruhiu no rukunine you know from the spiritual perspective na ni nguona muno murugamirire physical world maundu ma nduire no muno ungire no kia ni spiritual kogo ndiga thona makiuthiega no kia korwo na physical and spiritual no ni kugatha ndire no ungi ni gwagaga na ndungina ruhiu no ngiro no rate na ndunore muno uyungi na umena magesha matingithira ndiga no twikaga one of the things riu gakiona riu ngoro ni ara tungikinora tuteithie kunora mwena ule wa spiritual ni tuka twamirio ni physical wona riu ni hau no hari hako atiriri korona kugia kifunga macho tunga ni nari kifunga macho kairo ari kifunga macho na ndu ndaka muthia ngai amaguririe uigwe ni waingira riu tona ni kuria ndanona ri ndana korwo kuothe ngai andu arari andu ara kundu gutari kundu guthiru reke na njuge na PC ingi uka ndiari na njira but you see wona woka na wina mahali na uraria mahali wora nduta ibeca ici ni cia gwikondu ikorwo ni cieka ri wona ni kuthii urathi Mombasa mundu etane arathi Mombasa riu ri ndukuya ngirigana rimwe ati ni cia thabari na ngari ino ri uri ndiyekirwo maguta na kuri urathire na kuwi mweterera maundu mothe ni mathonde no ni wekira ngirigana rimwe haha ni undu wa guthii Mombasa Unaona? Riu wakiona ngo ni ta hindi yori ni kwagire na miarauka na maundu mega magikika riu kiria gikwendekana na bwani ni undu wa political Kenya gateithika riri ria gwathurwo mundu utari atuka politician chokera hau mundu utari wagia na DNA yo na makiuga ati menda kurora history ya mundu kuri umite mukarora mundu uyu mwaka fulani ari MCA uko yoge gituika MP muko yoge gituka kigirio executive na gituika CS ayukaturu uguo turakinya hado tukugatiriri mundu na thamaka etagiturwa fulani koguo tungimwegete gia president ni kuhota gukinya uguo athiete uguo no uguo athiete nake akiwaga spirit ya corruption kuhinyanire githati kuria mauga riu athiete more qualified agraduate ta muno riu mone ngerari ati no tumuwe na ati no dari riu uhoro wa kuhinyaniria na gucaria mbeca no mundu utari watuka politician mundu ucio ni mundu uroka fresh na aroka ni gutongoria kagutongoria na aroka atari na spirit kiu kiumanite kuma kuria mugoka getiko mugira spirit kiu ndeciria atirire andu no megukirora ri ndeciria mundu ucio ni polluted
maidi ciake ti polluted ta cia mundu uyu ungi na nikio na andu aria kuoya ri ndekuoya aria mahuraga ngofu nao ndekuoya aria manyuaga nao ndekuoya aria mekaga ati nao eguthii arore no qualified for this job. Yes. Na mundu ucio ndeguthii tondu kindu githukitie muno ri niria ndeka campaign ugokanjira ndege yaku helicopter ndakunengera na ningumikira maguta campaign yo nawe waingira haha umenye barabara ino yakuma gikambura urorete kuria gugwitwo mwena uria ungi ikarinde umenye niya nditwangirie uguo gite giki ri nikio kanenge na wanengera nukahe andu angi acio atatwana aria nani ngaruta nigetha mengere thirikari ndu ri ukaingira ri na nikio rona na marekera andu aingi muno ogono ni aya yes na uguo kona ri ni ekirire andu 50 ekirire andu tondu no mwaka aria amahingirie na ni aroa ni 27 yes ni aroa 27 ni andu amatikana muhure bagatuka supporter tukiugaga 27 ekuri na notion ya riri tutanaingira 2027 wendia wa kambuni imwe cia thirikari gukoretwo na direct nayo ni imwe iria arariririe kiuga ati aiko ni tuko tukindia kambuni imwe iria citanetio na thirikari muhiano KICC KICC ari kuhindia mundu gwitwo President Kenyatta President Kibaki ugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na haya na riu hau yakinya ri debate ura ni kurugamira arugamira hakinya ni hau mutongori ucio ri kana ni ya Kenya tutari turamenya vision yake ya buri na ndo no ukiaria make ucio ni gukoro 2030 ndo ni yathondeketwo na ndaragi uhoro wa maundu tamaci ndaragi uhoro wa kwendia indo. Yes, very true. No ngikona mundu ekwambira kwendia thaburia anyita gikanda mbere ya kugadia kwendia. Yes. Ng'ombe rero anyita mbere ya kwendia kigo gitugo gitari kindu he kindu kitanu. Yes. He kindu kindu ucio ni mundu ucio ni arakinya muthia na either maundu agithondekete arenda gwika na mbeca icio. Yes. Na ni make magwiteithia no ti uhoro wa ku develop andu tondu ngikinyita kindu kiria kirathondeketwo ona thina wa kuri ndona no kirege kwendi indo ni undu wa ciana. Yes, very true. Igoka ni undu wa ciana itikanaria thina ni no tuka question niki kiratuma gukinya hau niki gitumite tukinya na kinya mathiri tugitoragwo namo na riu ninge na cia kiedio ri mathiri ma tutungwa ni marathi. Yes. Ona tora economy ni jagirite ni agirite without contradiction. Very true. Without contradiction. Fear of contradiction. Mwetu akirora hali wiragwo wa maithotio twaruthio koguo gutiri mundu utarona riu kwendia indo ici ni kuonania he kindu kitanu. Yes. Na ni kunina bururi tondu kindu kiu ni kianyita ni kiendio kira kingi ni kiendio riu ndagika ya muthia ri riu tugucoka tukorwo naki Bishop Tutu ni ukona kanitha kuria mwena wa ni Ruiru ni haria Ruiru haria Kibo kanitha wa El Gibo kanitha wa El Gibo good hau mbere ya Jesu na hau ugo handu he damu hau ni njui ni wikara ugu kiaranagiria na andu na hindi ria moraniria ri haya ciuria kia mbere nguria atiriri andu kurigana uria wiguaga ground iria haria kana yacenjirie. Number 2 nero wacemania na mundu agakwira Bishop ko niwe twathurire wita president wa bururi wetu tingire thina ini twathira wa ground hage uria ground hana kana yes ground no ukaya tuona tari ngoro ni tari reke go ka example kale kikireira kaundu kale kikireira ukaya riu ndari ni ndari te andu atiriri kurithana tulianagira mweri 17 tukarianira. Yes. Tondu ni okay be proud to Christmas. Tondu kuma Christmas andu mambere aguthio na tatata wandu ni me kiria ni twagithondeka riu akaundu kau gacokirira kiogoranio gakirwa atiriri ungiona makirianira ri hau no hakaheanira thiguku aya
na no wabe kugo gore riu tiando na gukunja riu iga ground riu wa ground riu gwatu kale atiriri na tone ya ni last year ri ketekinyekuo last year ndio ya ni tele na gutire sade ngiriu iri njega biu nene tu niĩ ndakinya ri ndĩrona andũ arĩa ngoraga rũcinĩ ri nĩ double nĩ ndakinya ngĩcoka kũrĩa ndĩrona andũ maraingĩra andũ matatũ andũ atano what is happening ona twanambire service ri kũiyũrĩte na andũ makarũga no nĩ ndĩrona mena tũmĩhuko rĩu nĩ kĩndũ atĩrĩrĩ ũhoro wa wahĩtania gwatuĩkire atĩrĩrĩ gũkũ kwĩna thigũ rĩu ndĩrarora andũ acio na kinya mathire kinya ndĩroiga atĩrĩrĩ rĩu cũrũire rũkera-inĩ harĩa Jesu arũrĩ andũ ake maiguĩrana na kweli warora andũ akona nĩ ahũtu andũ matiroka atĩ nĩ tondũ rĩrĩ Christmas atakĩrĩ kĩndũ erĩgĩrĩire na rĩu angĩigua kamũgĩota handũ hangĩ no kĩndũ rĩ mũrĩmi ndegũka hena mũndũ ũmwe tũkoragia nake mũthĩ Bishop Burenge na nĩ kũnjĩraga nĩagĩrĩra taũni ũguo agĩũka na njĩra atĩ mahinda ta maya nĩaramenya nĩ tũkuona andũ bathi cikũnyũra andũ magĩthiĩ Murang'a kũrĩa Western Kisumu Siaya kũ aici gũtirĩ andũ marainukanĩte gũtirĩ bathi tirarũĩrwo no nge moigĩre hau depending andũ marathiĩ na gũtirĩ na movement kũguo ground haha rĩu harĩa ground ũngĩkũraga ũhoro wa andũ aya nĩmegũkũra ground ihana atĩ na niĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ nĩ ta tũngĩthiĩ ũguo rĩ nĩ tũgũcoka mahinda marĩa ithuĩ twakũraga Shabashi twamĩonaga o Christmas na no ũthiĩ mĩage ona hĩndĩ na rĩu angĩkorwo tũkinyĩte handũ atĩ andũ matirĩ na mwĩhoko atĩ nĩ magakorwo na Shabashi rĩu marathiĩ gũcaria ũrĩa mangĩona rĩ na tene nĩ wamenya andũ mararĩ quiet tene ndũngĩronire andũ maroka ũguo atĩ moke kanitha-inĩ maihũrĩre atĩ nĩ irio maracaria koguo rĩ he kĩndũ gĩthiĩte ũru na andũ acio amũrĩa maroiga atĩrĩrĩ andũ aya tuokĩrie rũcinĩ tene tũgĩthiĩ kwaragainĩ na magĩtwĩra maũndũ nĩ mekwagĩra rĩu rĩ tũtirona maũndũ magĩrĩte tũrona nĩ gũthiĩ tũthiĩte kĩ tũthiĩte rĩu rĩ okorwo nĩ thitima icio rĩ tarorora ihana ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ wa saloon ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ wa gũcinĩrĩra andũ acio ta wĩcirie mũndũ ona wĩna kabakũrĩ gake athiĩ kũrora nyamũ ĩno ĩgwĩtwo generator rĩ maguta no matiragũrĩka rĩu akũrĩra nako na ndio kuna bũrũri nĩ gũcoka ũracoka na thĩ tondũ indo ici handũ makao tũgũthiĩ mabũrũri-inĩ mangĩ kũigithia nĩ andũ matirathiĩ mabũrũri no nĩ ndoigire president atĩrĩrĩ hatirĩ na ũru andũ mathiĩ nja andũ mathiĩ atĩ mathiĩ matũrehere dollars kaĩ nĩ kana yagana nĩ ũrũgi atĩ andũ acio marathiĩ nja rĩ nĩ mathiĩ tu matũrehere dollars matũrehere mbeca bũrũri witũ rĩu kĩrĩa gĩkĩrĩ Bishop nĩ rwacemania na mũndũ akwĩra atĩ Bishop David Githiko nĩwe twathurire president haha tũrĩ mama tigatũngĩre ti mũndũ ũmwe kana erĩ kana atatũ manjĩraga twarora rekondi yaku na kũrĩa umĩte na kũrĩa wanathiĩ na maũndũ waneka korwo nĩwe twanengere bũrũri ũyũ rĩ tondũ kũrĩa guothe ũthiaga nĩ ũrona corruption rĩ nĩ ũngĩhũranĩra na corruption na ningĩ tondũ he kĩndũ kĩagĩte spiritual tondũ in fact ona kĩrĩa kĩngĩtũma tũhũrwo nĩ Ngai mũno nĩ gũthiĩ tũgereire kanitha tũkahenanĩria kanitha na tũkamahe mbeca na tũkahenanĩria kanitha tũgacoka tũima nja tũgeka opposite hakinya kanitha-inĩ mũndũ ũcio sawa no rĩu auma kũrĩa nja rĩu tũgacoka tũima na gũkũ nja rĩ tũreka opposite nĩ kĩrĩa Ngai ekaga nĩ kũrakara na ngĩrakara no agũthe agĩkũgũtha nĩ akũgũtha bũrũri wona rĩu rĩ ona rĩngĩ no igwe mũndũ nĩ akrakara ona rĩngĩ mathiaga makarwara kaigua mũndũ nĩ arwarire tondũ nĩ wahenirie Ngai ndamũkagwo na he ciugo ciugĩte ũguo you cannot move God ndũngĩnyĩrĩria Ngai rĩu rĩ ithuĩ tũkĩrĩ mathĩna-inĩ tondũ na ũguo kũrĩa twagereire twathire tũkiuga kanitha-inĩ kanitha kwaria tũkĩũhoria na tukĩopen state house tukĩgĩa na andũ tũkũmaroka kũu direct atungatĩri Bishop nwĩkaga no gwĩta ũhoro wa kanitha kanitha wao ũĩkaine ta entity ĩmwe ya kwaria ma
na jitikiria njugio hari na makanitha merugametie ki na ni mugaga uria kuri example ke njugio kanitha wa for example the All Saints Cathedral Androni Provost Sami Wainaina aikiugo uria kuri let's call a spade a spade no ndiria wathi uguo ri niki gitumaga backup ya atungatiri yage kana ona kanitha no wakinyire handu ukihumbirwo ndungihota kwaria na urugame na umuria kuri ndungia kindu kia mundu ucoke hote kwaria ungiria kindu tawo ungikorwo rite kanyamu gakwa urithia kwenda kuga ngaririkana ona dawe kalitha uguo ri yes kamundu ungiria gwati arume matiariaga gatutura unyona igwa story no mundu mene akorirwo ni mutumia kiria gatutura na ndatikiritie kurirwo ro ugu unyona na mura muno ni mundu mushongi muno na hindi yo dashi ni kwera gugukunyanwo oka yes okay ule ndo mundu wa mukunya agithia agakora mundu wa gatutura akagamba gatutura no kinya uye tondu ni ari tondu he kindu riu na riu kuri wona riu tweka weka nduri waria kindu kia mundu ri ndukahota kwaria kanitha no warire no kimia kandu waria na riu kanitha ndungihota kwaria wona riu na riu ndungihekekire na ndi kana uri wanuti uhoro ucio ni kwagire na ka movement keho ogo ni kanitha ogo ni thirikari ino ri ikihimbiria Pentecostals very true ikihimbiria Pentecostals ni na wale mimi mjase na magikio ja riu na riu ucio hau no riu kinya spiritual kindu yakora kwina thina tondu ni twaremwe ni kuhuthira andu ayo othe twatuika hari andu tureka ndi hari turahuthira riu nawe karehe thina na nikio riu mundu wa provost no amako ige uria kuri tondu kwanja ni muikie nja already aja atira andu ara consider thina gundu ara consider unaona uri mundu ucio no mwaka nake ari tundarite wema uri ndaite uyu ni arire ni kire camp thiini no tundarite ri ari ona inya wako na wa ari ayangi tatuiria ni andu igana maruga ini na especially andu ala mena forum tundu ngota kugutana na forum nje ndu wali ugo turu ni uheire forum no ita na forum no ngwaririe kiga juge ate kogo ni kuri andu mena maforum na mena makanitha manene no matirahota gwika ate matirahota kwaria ngwiciria kiria tungihoya ngai mwaka uyu ngiri ni kanitha utwike a weekend mahiguke maitho tu kanitha riu turi ni prodigal son udite kinyo kare irio cia ngurwe ciorare riu tokire to its senses no menya ole prodigal son yekire to bible yuga atiriri when he came into his senses ni gucoka mu riu naguo kanitha utangikinya handu uketi into say uge atiriri kanitha wagirio ni gwika ate kanitha ni kuga ate nigetha riri na undu umwe ri undu umwe wa the body of Christ ni kugia na unity one yagire tune ma dividirwo in fact ona tungati na mathia na irathi uikaraga ku uratwara ngari iriku acari magathi tugacamania haria blue post tugacamania haria hangi ithe tukiaria andu amwe makiaria horo waga haria gikuyu ni kamukaba ke hau tinde tugacamania ri uwana kini kirathi kingi na wale me kirathi kingi ugakora atiriri kanitha ni wagire unity na kanitha utangicari unity korwo kanitha ni ucari unity no hota kuga uhoro wa bururi uyu na wikade na baka bio ni yagaga iyo roiga ati mundu tocio arari wa osina mutiri mundu ra baka ni ndathi parliament ngiuga kwenye mwikwenda iruto kuuri na ndirora kinyoka kiria kirathiwa na nikirona ni media ri ndigwire mundu ono mwe waigire eno in the church akiuga uguo mundu itagithia roiga niguo nyamu cio cigere kuru ni cagirwo ni kurutwo riu ndiro ni ri indanis uraiga uguo andu makona ata muguruki namwe makambia kumiki joku kirio na ri onago shaitani ndike akirio ni nyiki ndiraiga
Rĩu-rĩ kanitha nĩ ũkwenda tũkĩre na arĩa makuhĩrĩirie ongorwo nĩ CS ongorwo nĩ andũ nĩ memerere turu no tũthiaga nĩ ũndũ wa tũbaca-rĩ rĩu ndũkwenda kabaca gake kagwe ningĩ nĩ warĩire no ũrenda karĩa kangĩ rĩu ũkwenda ningĩ nĩ ũrenda gatĩ nĩ ũrenda kũheo gĩtĩ rĩu wona kanitha waga handũ rũhiũ mwena ũrĩa nĩ watu mwena ũrĩa nĩ watua mwena ũrĩa watua ũyũ ũngĩ tigwo kĩrĩ mũnori tigwo rĩgĩtemaga tigwo rĩgĩtemaga tondũ nĩguo mũnori ũrĩtemagwo gũtema na mwena ũrĩa ũngĩ ndĩwatema magecati marute rĩu thĩna ũrĩa tũkĩrĩ naguo rĩu thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ ũcio na corruption nĩ tangĩkahũranĩra na corruption ĩno ndĩkahũrwo nĩ mũndũ ũmĩrĩte nĩ mũndũ ũtarĩ wa mĩrĩa nĩ mũndũ ũtarĩ wa mĩrĩa na mũndũ ũtarĩ wa mĩcama nĩ mũndũ ũtarĩ wa cama oja mwĩna ũko rĩu andũ matangĩgakinya makinye mũigĩrĩ mbeca nĩ twaigania kuma hĩndĩ yakinya ta tũtũrĩte tũrĩaga mbeca na tũtũraga ona tau ndagĩcemania na andũ cio mbembe iria ciahanagwo nĩ aicũng'wa nĩcio meyohete njamanagia na andũ meyohete nayo-rĩ nĩyo rĩu nĩyotaga ũthĩni tondũ waheagwo rĩkĩ waheagwo tondũ wĩ mũthĩni nĩgetha ũmũthure rĩu nayo tũrayohete t-shirt ĩyo tũraga na ũndũ ũrutaga mwĩrĩ no ndĩmenyaga nĩ ota ya ũthĩni wĩhumbĩte ĩyo nĩyo waikĩire nayo tũraũhumbĩte mũndũ akiuga ena thĩna no ndĩramenya thĩna nĩkĩ no ngũcia maũndũ mangĩ nĩ mathĩna ma kwĩigĩrĩra maũndũ mangĩ nĩ makũrũmĩka niĩ mũndũ raini ĩyo ya kĩrĩa ndangĩthi kũmĩara raini ĩyo ya mbia ndangĩthi kũmĩara mana andũ makorwo maugĩte niĩ ona mekorwo makorwo maigĩte no ningĩ-rĩ andũ arĩa maigaga matigathiĩ kũvũti-rĩ ĩyo nĩ spirit ĩtarĩ njega tondũ waga kũvũti he mũndũ wavũtĩra already tondũ nĩ waheana mũndũ ũrĩa kura yaku ĩngĩoka ĩngĩingĩhie-rĩ rĩu na mwena ũrĩa nĩ kũnyihia nyihia nĩ wona rĩu kũranyihia rĩu na mwena ũrĩa ndwakĩongerereka rĩu nĩ kwagĩrĩire o ũrĩa gũgathiĩ in season and out of season tumĩre tũthiĩ tũkavũti no Ngai atũteithia atũrute tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo the spirit of discernment tondũ nĩ andũ matarĩ the spirit of discernment kũdiscern ũrĩa kwa tondũ na wao moka makahũra spirit ĩyo na slogan na kĩ na mashati na kĩ na nĩ andũ matiagaga uniform na uniform macio wao makorwo matumĩirwo kũna na makariri rĩu wona moka mekaga ma uniform macio nĩ andũ nĩ takũthũkũrũka takũthũka magũrũka atĩrĩ bishop atĩrĩ no nĩ katumia gũtũ ndario gũtũ andũ aya ndio matikenda mwaka wa tiki mekwelewa no nĩ kũrĩ andũ mekwelewa very true nĩ kũrĩ andũ mekwelewa mwaka wa 2023 nĩ gũthire ũrathira bishop ũcio nĩ ta mũguo horo rĩu cigano na Ngai agĩtũkinyia tũkire mwaka nĩ mũndũ agĩteng'era na nĩ arona rĩu finishing line ĩyo ĩrĩkũ nĩ wendo rĩu bishop rĩ ũkũmbaini maũndũ merĩ wĩta Mũkenya na mũndũ wakorwo thĩinĩ ya kĩũteti na wĩta mũtungatĩri nĩ tũkwenda tũhe mũndũ mwĩhoko na makĩria show-inĩ ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ tũmwĩre atĩ mwaka wa kana ũmwĩre ũhoro wĩgiĩ mwaka wa 2023 uga kwĩnĩkĩrĩra mũndũ ũraigua ta nĩ onaga ta hihi tiekire harĩ na ũndũ ekire ũtagĩrĩire kana ũndũ ta ũcio o mwĩhoko wa kũmwĩra atĩ harĩ na rũciũ tũtanatĩrĩra show okay mbere namba one rĩ tarĩu niĩ ngoretwo ngĩra andũ arĩa ngoretwo ngĩkerĩria in the spirit kamera ũngĩkorwo nĩ he kĩrĩma kĩ mbere yaku rĩ kĩrĩa mũndũ ekaga nĩ haha ũrathiĩ gũikũrũka rĩ ũkareka ngari ĩthiĩ biũ nĩgetha ĩthiĩ ĩna hinya wa kwambata kĩrĩma kĩu ũgĩcoka gwĩkĩra ngio ĩyo ĩngĩ rĩ already nĩ hũrĩte nĩ ĩkambata rĩu kamera in the spirit wa ũndiri thĩinĩ wa thĩ ya ndoho rĩ tarĩu mweri 30 na 31 rĩ mũndũ nĩ agĩrĩirwo agĩte na quietness ũkamba kũreflect kũrĩa umĩte ũgacokeria Ngai ngatho nĩ tũrĩ mohaicĩte na ũgeka na mũndũ marĩa mangĩ ũgacoka rĩu ningĩ ũkagĩa na hĩndĩ ya kũmwĩra atĩ na bũrũri ũyũ ũretwo 24 ndirĩ ndaũthiĩ rĩ ũrĩa bũrũri wĩtagwo 24 ndirĩ ndaũkinya ona ndiũ nĩkĩ ndĩrakoragwo rĩu rĩ nĩgetha ũhote kũhaica kĩrĩma kĩu na kĩo rĩ no kinya haha ũconnect na Ngai wega ũconnect ũcokia ngatho na kũmwĩra mwaka ũyũ ningĩ haha ndathiĩ rĩ
twikade no kuigwa thata wani kwina kesha nyingi muno no gutiri kesha nigo ndi kugamba papa ni keno niguo na kwa shakinya midnight tukakigwa ndo moigereria ni mahura no haure hatire na connection ya Ngai kila turamone turamago ni gucaria Ngai ona thiko ici cia mbere cia January ta January mwekinya mugwanjari mune kwenda akorwo ina spirit ya kuiguithania na Ngai nigetha mwaka uyu twambiriria ri ndu na mundu agitengera 100 meters ni akorwo na kanimo gakorwo ga spirit kaine ko mundu ahinyaga rira gambio to agagagui ndiga ali ithu tuthia tukaria tukanywa tugeka atia tukainga o kama kawaida tu ora tuturaga noguo tutira nduteka wako hali ya kuingira kuria tora turero tuharirie ni undu maundu ma mathira school fees nongo twakirwa ati wikare uharirie ni undu school fees ndu wari acio meri mwana nake kade niwe ucio ni undu moigira ikiuga ati twike ati na tumenye atiriri Maria mwarakorirwo ni muraika rero ni kugea mwana utoine mundu rume aroiga gwake hoteka ate ngayara mundu wika wa muratiriri kuri Ngai ri maundu mothe ni mahoteka ni mahoteka kuba ni tutige muno kuona ta gutangihoteka ta Ngai atangiuka tari ngo ni ta buri ta South Korea na ithite South Korea ni andu me mbere muno no kwi hindi mari wasi gukira Kenya kwi hindi mari wasi gukira Kenya koguo ri kira namba ni mekire ri ni maruire muno na corruption ati ungi koguo andu makoya kira no karisai makoga tina kugoza design tunaweka ade kinyondo cio githio gitwika na mundu atana ingirwo ri ukona niga nekade ukona niga nehera riu na ndocio makingira kwenda Ngai muno turu na ithuĩ kwenda Ngai ni guthiite thi muno korwo no 24 no tucokerere Ngai mo tucokerere Ngai na andu mende Ngai na andu marie ma Ngai ni gucoka oke ni gucoka oke na tucirie horo muno horo wa guthurana ira andu Merry Christmas riu Merry Christmas riu thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria na gũtuonekanĩra na riu toguo ndĩrakiuga nĩ atĩ maundu gutiri undu muru na Ngai ari ho na Ngai ari gitini na Ngai nenda bururi wa Kenya na muno ni undu nigite ugo na thiini wa ibuku ria Zephania chapter 3 verse 10 nigite bururi ucio wi south of Kush na Ethiopia ni awendete na ni agaguthondeka na ni ugakuhoerwo koguo ri hari ona hope maundu ni mothe tuhoe na tutige kuina rwimbo hindi ciothe tu no twitu maundu ni maritu uria turigana tu no twitu no guguhanaga koguo the more tukuga Ngai ona ni turi ahotanire no guo tuguthie Ngai agituthondeka ni tutige muno kuga ati maundu ni maritu ni akuritoha haya tutirana ni Ngai teho Muroreri wa Muthingi TV tariki 9 mweri wa Januari 2023 niguo tukufi tafarira ya kurunga kana tafarira ya kurunga mwaka-ini uyu gakoretwo kariga thabari na tariki 19 kana tariki 18 na niguo mweri uyu wa gatumu mwaka wa 2023 ningiuga ati ngatho cia mwanya kuona ati omuthenya wa mwambĩrĩrio ni uhete kamweke kana gaka guikarira giti giki ngumenyithia utoria bũrũri ũragithie na mbere na kwĩgariũra na makiria tabarĩra-inĩ ya kurunga igĩrĩ family yothe ya KM Lookup Media ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩtĩkĩria tũkorwo haha kuma atongoria othe anene gwata arũgamĩrĩri othe a kambuni ĩno gwata arũgamĩrĩri wa mũndũ wĩkaine ta Job Maura marĩ na mũndũ gwĩtwo Benjamin Warogo ngatho cia mwanya nĩ inyuothe mũkoretwo mũgĩtirithania hamwe nani arĩ hamwe na directors akwa othe arĩa tũkoretwo tũgĩtwana nao mwambĩrĩrio nĩ mũndũ gwĩtwo Mwangi Peris gwata mũndũ gwĩtwo ta El Shereri Lee Takaoro hamwe na timu yaku yothe ya graphics ngatho cia mwanya andũ arĩa othe tũkoretwo tũgĩtwana nao kuma mwena wa sound kuma mwena wa graphics kuma andũ acio othe kuma ngoro-inĩ yakwa gĩtina ĩtĩkĩrai kwamũkĩra ngatho ciakwa na muthenya wa umuthi ni hau niho gukogekira gaturumo tafarira itu ya muthenya wa umuthi na ngatho cia mwanya Bishop ni gukorwo ati ni wakorwo haha itukiona mwaka wa 2023 ukinikirira Ngai agitukenyereria mwaka ukite mwaka wa 2024 2024 na one ni wega thina mbere na kumemerekia tafarira ino hatiri undu tanganja ni ngacoka haha
mothe ni magai no ni ndirio goko methaini ya mohoro ne nguri na mbere na kumenyithia uria bũrũri ũragethi na mbere na kwĩgariũra no kuma anyitirĩri othe tabarĩra ya Kurung'a Igĩrĩ ngatho cia mwanya inyuothe mwatũma a successful year of 2023 na makĩria shafa show-inĩ ĩno ya Kurung'a Igĩrĩ ikinyanĩre ngatho cia mwanya na Ngai wa muoyo mũrathime. Shalom, shalom, shalom. Mahinda mothe nĩ twacemania nawe na ũnjĩtĩka Kariuki wa andũ ati ũndũ ta nganja nĩ ngũkorwo ngĩtĩka Ngai njega.